Mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ moritio makorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko nĩguo makorwo na ũcindani ũrĩa ũrabatarania iganda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na kũhĩmbĩria gũkũra kwa iganda. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Gigi Kagombe niwe wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ. Korwo kwahotekeka tũgĩe na skills kana gĩthomo kĩa maũndũ marĩa tũngĩhota kwĩkĩra kaingĩ, tondũ rĩu bũrũri witũ nĩ ũrathiĩ ũkiumaga kũrĩa twenda ũhoro wa white collar jobs tũgathiĩ more towards industrialization na blue collar jobs nĩcio irareha mbeca iria nyingĩ gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ũngĩrora andũ arĩa me kũrĩa ICT, ũhoro wa mining, ũhoro wa cryptocurrency, ũhoro wa coding, ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩ mothe mekuo, you find nĩ maũndũ marathiĩ towards the route ya blue collar. Arĩtio hĩndĩ ya kũheana ceki cia basarĩ cia gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ taũni-inĩ ya Gatũndũ, akiuga atĩ nĩ ihotorete gũthiĩ na mbere na kwambararia ikĩro cia mathukuru ma kothi cia moko Gatũndũ ya Mũhuro. Arĩa tũkoretwo tũgĩka nĩ ũndũ wa thukuru iria cigũkũ Gatũndũ rĩ, twakica wa mbere twanyitanĩra nacio kũmateithĩrĩria ũhoro-inĩ wa production. Ta rĩu TVET ya Gatũndũ haha nĩ araruta wĩra wa gũthondeka cabros, tũkamateithĩrĩria na materials mena equipment, na oho nĩ tũnyitanĩire ũhoro wa ICT, tũkamahe infrastructure na tũkamahe facilities na macini. Mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte na kũrĩhĩrwo kothi cia moko nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF makiuga atĩ nĩ cirĩkĩtie kũmatwara gĩkĩro-inĩ kĩngĩ. Gigi Kagombe ametufanyia offer poa kabisa. There's nothing you are going to pay for. The thing you have to do is just come and enroll and you get started. Niĩ ndĩreka cosmetology, kwĩna mĩeke mĩingĩ, kwĩna ta hospitality, no niĩ ndĩrona bata wa yakwa nĩyo thikũ ici ĩna mĩeke. Ndĩ ta mũrutwo wa technical kũrĩa, kothi ĩyo nĩ ĩtũmĩte thiĩ kũndũ kũraihu mũno, nĩ thiĩte attachment companies citiganĩte nene gũkũ ũguo, na ingĩ encourage kothi ici nĩ citeithagia mũno. Gũkĩrĩ ũguo, aciari rĩu makiuga onao nĩ marĩkĩtie kuona umithio wa kothi cia moko. Moko bata wacio nĩ atĩ mwana wathiĩ kothi-inĩ ya moko nĩ aroka akaiga wĩra wake kana akandĩkwo. Niĩ bata wa kothi cia moko kũu nĩ ndĩrona cina bata mũno ona gũkĩra gũtwara mwana university. Macokereire kothi icio cia moko tondũ mawĩra maingĩ ma ofici nĩ magire, rĩu andũ marenda mageka kothi ici nĩgetha mũndũ akebangĩra wĩra wake, tondũ wĩkĩte kothi ici mũndũ nĩ ahota gũthiĩ akaiga wĩra wake, akambĩrĩria wĩra wake. No rĩu nĩ ũrathoma ũgathiĩ university ũgeka kothi ũgacoka ningĩ gũkorwo gwĩka kothi ici. Ngiriboti Inooro TV kuma Gatũndũ taũni kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.